Tondũ nĩguo Ngai augire, arutirie na harĩa kĩambĩrĩria, akĩona mũndũrũme rĩ, mũndũrũme agĩtuĩka nĩ ndona ena ihoru, e lonely, ena ũwike, aikarĩte arĩ o wike, nĩ ngũmũmbĩra mũndũ ũhana take, ũrĩmũrutaga ihoru, marĩikaranagia nake. Nĩguo. Hau nĩho kĩambĩrĩria, tondũ ndombire mũndũrũme ũngĩ. Atĩ maikaranagie. Na nĩkĩo last time twarĩ haha twarũaga na rĩrĩ, na arũme arĩa mathiaga na arũme angĩ. Na tũkarũa na rĩrĩ, na arũme angĩ nao mekenagia. Na masturbation. Masturbation. Tondũ Ngai augire atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ, na mũiyũrie thĩ, na mũmĩcinde. Nĩguo. Agĩcoka agĩka ũguo ĩ, somewhere thĩinĩ wa ibuku rĩu tũthomaga rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia rĩ, nĩ akarathimwo, na nĩ agateithĩrĩrio, na nĩ agetwo gũkũ gĩikaro-inĩ gĩakwa kĩa ũngai, angĩkorwo nĩ egũciara, ũciari wake rĩ, nĩguo ũgatũma nginyĩre. Ai, tũcokera hau rĩngĩ. Atĩ atumia nĩ meriragĩria ona ũrĩa ũtarĩ. Let me tell you the fact. Ona research itũ. Ona ũngĩona masista ma Catholic, marĩa matagĩaga twana, no meriragĩria twana twao. Let us speak the truth. True. Koguo ũndũ ũcio nĩ wa ũngai. Nĩ ũrĩ matatizo maingĩ mũno na nĩmo ingĩenda ũnjũrie. Na nĩ ũrĩ mawega maingĩ mũno. Koguo ciĩko imwe iria twĩkaga rĩ, twĩkaga na tũgeterera consequences kana umithio. Na nĩ njĩraga andũ, mwanathiĩ mwahehana, mwehitha andũ arĩa angĩ, mwehingĩra rumu, mwathiĩ gĩtanda-inĩ, mũrĩ o inyuĩ erĩ. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, no nginya wĩharĩrie consequences. No ume hau, no ume hau na mũkingo. True. No ume hau na mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ, gonorrhea na syphilis. True. Ona no ume hau na ihu. Nĩguo. Koguo rĩ, tũka accept. Na rĩu ona wandwara ũguo kahora kahora rĩ, nĩ tũkwĩrana atĩrĩrĩ, on your marks, get set, oha ihu. Let me ask you. Ask me. Ndambĩrĩrie kĩanda no nĩ tũgũcoka igũrũ. Gũciara kana gũciarana rĩ, nĩ kwagĩrĩire gũbangwo? Mũno. No kũbangwo rĩ, kũrĩa kũbangagwo rĩ, na mũthikĩrĩrie haha nĩ ndamũthaitha mũno inyuĩ mũratwona. Nĩ kwagĩrĩire nĩ kũbangwo, na Ngai nĩ arĩ na style ciake cia kũbanga, ona ngũkũ rĩ, nĩ irĩ mũbango wacio, ona mbũri rĩ, nĩ irĩ mũbango wacio, ona ng'ombe nĩ irĩ mũbango wacio, ona nyamũ cia gĩthaka thiia rĩ, ona hiti rĩ, ona njogu rĩ, nĩ irĩ mũbango wacio. Nĩ rĩrĩ, mĩbango rĩ, style ya kũbanga rĩ, nĩyo ĩndibaga. Ta rĩu gũkũ style iria tũrahũthĩra rĩ, na ĩmwe nĩ njarĩrĩrie mũno kiumia gĩkĩ gĩothe ĩrĩa ĩtagwo e-pill, na kangĩ getagwo atĩ Chinese natural tablet ga kũbanga ũciari. Nĩ kararĩrĩirio mũno kiumia gĩkĩ, gabũrũgũtũ kau na emergency pill nĩ ĩrarĩrĩirio mũno. Na kũraheanwo warning na ĩreherio market-inĩ na andũ othe marerwo, na nĩ gũcokerithia ndĩracokerithĩria watho ũroimire kwa Pharmacy and Poisons Board ũrauga mũtigane na kanyamũ kau getagwo Chinese tablet ka kũbanga ũciari. Nĩ koru kana kena thĩna ũrĩkũ? Kena mathĩna maingĩ, karatua atumia aitũ thata. Oh my God. Karathiĩ gagathũkia, gagaita rĩrĩ, tarĩ rami, gagaita rami. Na twana kagweta maita maingĩ mũno, niĩ ndanakania andũ mũno. Gagaita rami kũ? Gagaita rami kũrĩa gũciaragĩrwo, kũrĩa mwana akomaga rĩ, gũkomagara. Mĩkiha rĩ, ĩkomagara. Oh Jesus. Harĩa ovarĩ-inĩ rĩ, harĩa matumbĩ maikaraga rĩ, hagathorojanio. Gũkũ mũtwe rĩ, gũkũ thĩinĩ wa mũtwe rĩ, nĩ harĩ handũ harĩa homoni ciumaga. Hamwe haho rĩ, hetagwo hypothalamus. Na nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa ũtũũro ũcio. Hau hangĩ hetagwo pituitary. Hagathiĩ hagathogothanio. Ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo hormonal imbalance permanent. Ha, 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 hau hauga niho heraga mundu. Thikĩrĩrio. Niho heraga mundu ndĩrenda mundu. Ĩni, niho haugaga atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũgũcaria mwana. We wĩharĩrie we nda ya mwana, ihu rĩa mwana, kũrĩa uterus na gĩthũngũ. Wĩharĩrie nĩ tũkũgĩa mwana. We fallopian tube, wĩharĩrie nĩ tũkũgĩa mwana. We ovary, wĩharĩrie nĩ tũkũgĩa mwana. Ũhoro ũcio umaga mũtwe. Ũhoro ũcio ndũkoragwo kĩĩga-inĩ, ũkoragwo mũtwe handũ hetagwo hypothalamus. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendete gĩthomo tondũ marĩ o kuo rĩ, hypothalamus nĩyo ĩrekagĩrĩria kanyamũ getagwo GnRH, GnRH. Ĩkera pituitary ambĩrĩria, mũtumia akambĩrĩria kuona period. Nĩ hakoragwo na gathĩna tondũ kũrĩ amwe makĩendaga mũno. Ĩĩ ni ona maũndũ maya mangĩ rĩ, gũkĩrĩ andũ marĩaga mũno. Na harĩ rĩrĩ. Hypothalamus kũrĩ andũ, kũrĩ handũ ĩgĩthiĩ nyihanyihĩrio amwe, yongongererwo amwe. Ĩĩ ni, nĩ tũhotaga. Serious? Tiga nĩ kũrĩa tũtoragio rĩ. We ũrakĩũria atĩa? Atĩrĩrĩ, ona arũme aya wonaga ta Kĩnyanjui rĩ. Kĩnyanjui o gĩkĩ. Kĩnyanjui o gĩkĩ rĩ. Gũkĩrĩ oru nginya marĩpaga. Matangĩhota gwĩkontrora. Nĩ hypothalamus. Nĩ hypothalamus. Ĩgakorwo nĩ too much. Ĩĩ ni ĩkarekereria mũno. Harĩ angĩ ega no athaithirwo. Na ndiũĩ kana ona kũrĩ ega ĩ, ona no athaithirwo na kũheo ndawa tondũ nĩ kũ collapse rĩ, nĩ kũregire. Rĩu koguo rĩ, nĩ Kũrĩ amwe hypothalamus. Hypothalamus ĩkoragwo low, very low. Ĩĩ ni, na to hypothalamus. Hypothalamus nĩ kĩambĩrĩria nĩ switch on, nĩ ta ũrĩa betiri nĩyo yambagĩrĩria kĩ? Ngari. No kũrĩ ona ngari ũngĩhota kwambĩrĩria ũ switch on, ũhũthĩre betiri, ũcoke we oe betiri wĩkĩre ngari ĩngĩ. Koguo wahingũrĩra hypothalamus rĩ, ĩikagĩria pituitary. No, no rent. Pituitary rĩ, ĩgaikũrũka na kũu kĩanda. Ĩgerete Pituitary. thakame-inĩ, pituitary. Pituitary. Ĩkarehe hormone. Icio rĩu nĩho heragwo atĩrĩ, hormonal imbalance. Ĩkarehe FSH, ĩkarehe E2, estradiol, ĩkarehe LH, ĩkarehe progesterone, ĩkarehe nyingĩ. Naguo brain na kũrĩa center ya mũtwe rĩ, nĩ maũndũ makoragwo manyitanĩte mũno. Ũkauma ingĩ, hormone. Hau, after pituitary hakauma ingĩ? Ĩĩ, ni na kũu thĩinĩ gatagatĩ, Cia gũkoima ingĩ ndũrĩrĩ. ciĩtagwo rĩrĩ, cia wendo. Ĩmwe ĩtagwo dopamine. Ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo serotonin. Na mũthikĩrĩrie dopamine, serotonin, ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo melatonin. Nĩ nyingĩ. Rĩu cigeka atĩa? Ciaitwo rĩ, ũkona andũ rĩ, mũndũ tawe rĩ, akerirĩria. Icio nĩcio irĩtũma wĩrirĩrie na ũkenerere gĩko kĩu. Na kũrĩa no kũrathiĩ na mbere, no ũngĩaga dopamine, ũngĩaga serotonin, ũngĩaga nyamũ icio tũu ciĩtagwo melatonin, ona gũtuĩka ona nĩ ĩhũthagĩrwo kuona toro gatoro kega. Cingĩaga icio nacio, rĩu ningĩ ndũkwenda na speed iria Ngai arenda. No, no nĩ kĩ affectagwo nĩ mbeca, kwaga mbeca? Aca, research ĩrĩa niĩ ndaneka rĩ, Stress ndĩngĩgiria andũ. Handũ ndekĩire research ĩ. Yes, sir. Handũ hetagwo Varanasi kana Banaras. Uttar Pradesh in India. Ala. Tũgĩka ka research. Tukiona atĩrĩrĩ, in the contrary, in fact, ona ũrĩa andũ marĩ athĩni kũu, o ũrĩa mũthĩni noguo endete sex. Na noguo maraciarana. Nĩkĩo ũiguaga India na China rĩ, nĩ 1 point something